Kurerikana matatu ici ithatu ihire utuku, ciuria nyingi ikiyurio uria iguru ria uria uragwatirie mwaki na kuhia. Thinacara na nuthu turapaka ngari itu mwega uria tupakaga na turaheana mbia cia guthambia riu tuyoka rucini tutiekoraga ni hiu kuma 6:30 ngari ciothe ikomaga haha na gutiri raia ukoragwo nja guku ati ni aguka gwicina ngari kuo ni ta kuonania heke undu kirokire kirathi na mbere. Secondary curfew ni tuinyiririe muno to iko ni gukoragwo curfew ni kureheragwo themo nginya thaa 2:30 ri tongirakorwo twahota gwika maundu ta maya. Igiri cia matatu ici ni cia sacco imwe na iyo ya gatatu ni ya sacco mwanya, ciothe iria ikuaga athii kuma Kikuyu guthii Nairobi. Ngari ici iraragio thitĩnji-inĩ ĩno kuria ene mandĩkĩte arangĩri na athambia a ngari aria matanoneka gwakia. Aria mathambagia ngari ndirametha ndiramona ndirona mundu ona umwe. Ona aria mathambagia ngari ici maticagũraga atĩ nĩ ya 105 kana ya 130 mathambagia ciothe. Iyo ni ta ngiraji ya mundu, iyo ni ngiraji tondu ngari cia kambuni imwe ko ni ko ni ngari rakehire ciothe no tukio ni mutino uronekanire no riu ngari cia kambuni imwe cia ucio ni guthina. OCS wa Kikuyu ni ekirite mukonde kuhia kwa ngari icio, akiuga borithi ni mambikite uthuthuria wao na ni marethana na aria marutaga wira hau utuku niguo mandikithie ndumiriri. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.